Ngwatanĩro ya ciama ciothe cia ũkui wa ngari cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo yanĩrĩire itua rĩa kuongerera marĩhi ma ngari kũrũmĩrĩra thogora mwerũ wa maguta, makiuga biacara ya ũkui nĩyo ĩhutĩtio mũno. Gũkĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno yongereire marĩhi ma ũkui wa mũingĩ na kũruta kĩng'otore gĩothe kĩrĩa kĩratigĩtwo mũhuko-inĩ wa mũthii. Tũramenya athii kana wananchi matirĩ na mbia, onao nĩ ahinyĩrĩku, no rĩu ithuĩ rĩu nĩthuĩ tũhinyĩrĩkĩte mũno, tondũ ngari ya matatũ ĩkĩnyua diesel kana petrol nĩ nyua makĩria ya rita 50 o mũthenya, kũrĩ nyua nginya 100, na ũngĩtara rita 100 harĩ ciringi icio 8 yongererwo nĩ mbia nyingĩ mũno. Angĩkorwo ũkuagwo na ciringi 50, rĩu ũrerwo wĩharĩrie kuongerera ciringi ingĩ 20 igũrũ wa icio. Nĩ ruti yothe no nginya yongererwo, tondũ maguta matiũĩ ruti ĩrĩa kuongererwo marongereirwo guothe bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩno ona gũkĩrĩ ũũ ĩkĩendekithia mbunge ya bũrũri kũrora ikinya rĩrĩ rĩa igoti rĩa maguta, makiuga atĩ wendi wao ĩndĩ ona mathaa ma gũkua nĩ manyihanyihirio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa watho wa kafio. No njũrie kũngĩkorwo kwĩna gĩikaro mbunge no mahote kuona tax regime ya maguta kana dithoro rĩa mangĩthiĩ gwĩka atĩa gũcenjio, then VAT ĩno 16% ĩtuĩke exempted. Kama mimi mahali naishi nalipa shilingi 80. So inamaanisha kufikia jioni ya leo wana nikalipishwa shilingi 100. Sasa ni chakula mtu tagaramia ama ni nauli. Ngari iria ithiaga ũtukũ kuma Mombasa, kuma Nairobi, kuma kũrĩa wothe igĩkua athii arĩa marathiĩ gwĩka biacara kana arĩa marathiĩ wĩra ciĩtĩkĩrio ithiage ũtukũ. Kaunti ya Kirinyaga ngari cia taxi iria ikuaga kuma Kutus gũthiĩ Kĩrũgũya athii mongereirwo na ciringi 100. Rĩrĩ athii mĩena ngũrani kaunti-inĩ ĩno maroiga marĩhi maya mamũrĩkwo rĩngĩ. Tarĩ kuma Kutus gũthiĩ Kĩrũgũya tũrarĩhagia mũthii ciringi 400, no rĩu right now kuma Kutus gũthiĩ Kĩrũgũya nĩ ciringi 500. Igoti rĩtwĩcirie rĩkorwo rĩgĩtwĩciria in a friendly way nĩgetha tũhote gũthiĩ ibarũa iria tũrathiĩ. Na ũguo maguta mongerirwe, ta rĩu bandũ ndĩrarĩhagia mũthii ciringi 50 na maguta nĩ mongerera thaa ici, ũcio mũthii ona ndaretĩkĩra kũrĩha ciringi 50, makĩria ma ciringi 50. Akenya kuma Mombasa nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na kuongererwo kwa marĩhi maya, makiuga rĩu matiũĩ kwao kwega nĩkũ amu marongererwo igoti na mĩena yothe. Na tuko sana, manake kutoka hapa feri mpaka tulikuwa tunatumia 30 bob, lakini sasa ni 50, 70. Hii maisha itaendelea kuwa ngumu siku zinapoendelea kusonga, na kama hao wabunge wanataka tuwachague ikikuja 2022 lazima warekebishe hii maneno. Tena sasa hivi nikirejea bunge ni lazima, kwa sababu tuliyazungumza haya maneno ya kwa nini bei ya stima iko juu namna hii. Why should fuel cost us this much? Ona ngwatanĩro ya aruti wĩra ya Kotu nĩ ĩtetete nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kuongerera thogora wa maguta maita 9 ihinda-inĩ rĩa mũtuthũko wa COVID-19. Akenya a ikĩro ciothe makĩhutio nĩ thogora ũyũ wa maguta, nake mũhũthĩri wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩwe ũgũthiĩ na mbere kũrarakwo nĩ thogora ũyũ, amu harĩ thogora ũrĩa ararĩhaga wa matatũ rĩu nĩ ongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ mbeca iria ararĩhaga akĩhũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.